Ihenya rĩanjĩrĩirie ndemu-inĩ ya Ndakaini kũhetũkĩra cukuru wa mũthingi wa Ndakaini na wa Ndakaini secondary. Gũthiũrũrũka harĩa ngari cia kambuni ya maĩ ciegemagio na kũrĩkĩrĩria ndemu-inĩ ya Ndakaini. Ihenya rĩa kilomita 21 rĩanjĩrĩirie thaa 2 cia rũcinĩ o rĩrĩ kariũa karomime. George Nyategari agĩthamaka mwena wa Rũmena kũrĩkia mbere ya makiri ma andũ arĩa mekwĩyumĩrĩtie. Nyategari ahutirie ũrigi thutha wa ithaa rĩmwe ndagĩka 10 na sekondi 32. Number 260. Rebeka Wanjiru kuma Nyandarua nĩũiyũkirie ũtongoria mwena wa Nyerari akĩrĩkia ihenya na ithaa rĩmwe ndagĩka 45 na sekondi 28. Ihenya rĩa kilomita 10 na kilomita 5 rĩanjĩrĩirie thaa 5 na rĩrĩ riuma rĩa gwĩkenia kwa famĩlĩ na arĩa mendete gũteng'era kũnogora mĩĩrĩ yao. Ikereka rĩa 16 rĩtirarĩ na kĩheo kĩnene kĩa mbeca, no kĩheo kĩnene makĩria kĩa taranda kũiyũkio nĩ kambuni itiganĩte cia mahenya kuma thĩ yothe. Ngiribotera Inoro iharo-inĩ njĩtagwo John Kata Wanjohi.